Ita mogoro kiora shugushania icinga na guikagia migwi hana ya gikuo uguo no taguo mundu uria mucogothi atuikaga wa gwakania ngui gitigage ikwaria ciugo njuru aragia iciugo iria ciagirire mugiage na wega wa Ngai mutikaiguithie roho mutheru uru. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na mitambo ya nikio kiigaga na thayu na wendani. Thi mitambo-ini ya nikio kiigaga utushire uturaikire no twandikire thamaji no tu subscribe na Ngai witu ni agukurathima. The same case applies. Thi mitambo-ini ya Kamburi songs na ni gukora rwimbo ru ndakwinira hau rwitagwo roho mutheru na Ngai witu ni agukurathima. Na by the way ungikorwo wi hau na no wende kuina na nduwi uria wini uthiaga hurira thimu kuu guothe ni njuhigiriire no ni ngugutongoria kuona nguonie ungikorwo wina undu kana matangatho ungienda gutangathirwo nigetha undu ucio ukinyire andu kana biashara o yothe ungienda itangathwo nigetha andu mamimenye hurira namba yakwa ya thimu na ndimiheanaga hau kana namba ya mitambo na Ngai witu ni agukurathima. Mitambo ya nikio kiigaga gutiri undu ungi twikaga no kugathiriria Ngai tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumandu na ndahana mundu wa thi na o muthenya ngurihagira ageni a mithemba mingi ageni tumenyanite nao guku mitambo-ini aria manumagirira mitambo eno aria makenaga ni uria twikaga aria mataturaga ngoro tondu kuri andu maturaga ngoro ni kuri angi mataturaga ngoro na muthenya wa umuthi ndina muthuri uhurire thimu akienda o guka guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ni muthuri uyu ndimui ona ndiri ndamuona ni muthuri wa marika ma baba na rira ranjirie ni ekwenda guka ndiramwirire uka ndirarugamia maundu maria mangi mothe na ndirarugamia aria marari moke muthenya wa umuthi ahe rugano rwake ndiramwira oke nigetha twaranirie nie nawe ngwiraga mandiko ma Ngai maugaga aranagiriei ari inyue ene mundu na mundu uria ungi maundu-ini maria mamuhinyagiriria nigetha muhingie watho uria Ngai athanite agikorwo turateithania na anake aria nini na iritu aria nini ri no muthuri toyo kwenda muthuri uyu akugeithie akwire maritwa make na atwire kuria umite wona arikia gukugeithia na akwira maritwa make hau hangi ni ngukuonira tugwika muthe karibu sana. Thank you. Ngai akurathime muno. Maritwa makwa njitagwo Edward Peter Njoroge. Yes. Ndagurite Mugunda handu hetagwo Rangau. Na nikuo ndi ona umuthi na ni thinikite muno ni undu wa mugunda ucio. Uga witagwo Peter Njoroge. Kihumo gia Peter Njoroge niku tondu gutikiri mundu tari kihumo giake nigetha uthie Rangau. Nie mbere ndoimite Githunguri handu hetagwo Kiangima kuu nikuo baba atuhete kamugunda na hindi ria ndonire kamugunda ni gakunderire muno ngithie gucaririria uria ingiararamia na ngithie kuu gwitagwo Rangau ngitwarwo ni muthuri murata wakwa na akinyonia mugunda na hindi ria mugunda ucio ndawendire muno ri na tukiaria na mwene mugunda ucio ri na ngirwo mbeca iria njagirwo ni kugura ri nie no mbeca ndarutire ngiruta mbeca cia mbere na ngiheo kahinda ga ciumia igiri ndware mbeca icio ingi na ndatwarire ciothe na igithira na riu ngitikirio na ngiandikirwo marwa ati nyingire mugunda-ini na riu mugunda ni wakwa na ngiingira no kuma hindi yo yothe ri ndurite njaragia taito yakwa inaku na taito ni yagire handu haku nengera taito ri ni kuona ndonire akirehe andu kumenderia o mugunda uria ndagurire na uria njirigite wothe ndendeirio mugunda wa eka 10 na eka ici 10 ri ngiiriga ciothe na ngikira nyumba yakwa kuu ngihanda miti riu ona ni miti minene muno na kuu nikuo njikaraga na hindi ria ndonire riu ni ambiriria kurehe mundu wa mbere akimwenderia
akirehe akigarurira mũrũwe ũmwe akigarurira mũrũwe wa kerĩ riu nie niguo ndathinikire ngoro na mwĩrĩ na ngiona nĩ ngũgicarĩrĩria nĩ atĩa ingĩka na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreroragira mitandao-inĩ rĩ mwanake wakwa akĩnjĩra nĩ kũrĩ andũ mararuta mangĩndeithia na nĩkĩo njũkĩte gĩikaro gĩkĩ no njĩre tũthiĩ kahora mũthee kidogo nĩ gũkũhe ihinda nĩgetha tũhote gũtarĩria mwĩroreri kahora ũguo kũndũ gũkũ ti ningwĩrire ũke no ngarĩ ningwĩtĩte gũkũ nĩ ũraita Gĩkũyũ nĩ ona tũtioaine nawe tondũ nĩ ũkoraga mũndũ oka gũkũ wakoraga rĩngĩ andũ magĩkũhũrĩra thimũ nĩ mahũragĩra thimũ kũnjĩra atĩ maũndũ macio mario hau nĩ ma maheni niĩ mũtikae kũhũrĩra thimũ na nĩkĩo twandĩkaga disclaimer mũgeni wothe woka gũkũ ti ithuĩ tũmwĩtaga nĩwe wĩrehaga na angĩkorwo no wĩigue maũndũ marĩa mũthee araria ti mama we ũkona we gũkũ uge ti mama niĩ tiga kũhũrĩra thimũ angĩkorwo no nginya ũthiĩ ũgathitange atĩ mũthee nĩ aragũthũkĩria rĩtwa kana nĩ ũrathũkĩrio rĩtwa thiĩ ũthitange mũthee niĩ ti niĩ ũyũ ti mũrũgamo wakwa niĩ ũyũ ti mũrũgamo wa mĩtambo ũyũ nĩ mũrũgamo wa mũthee rĩu niĩ mangĩthitanga ingĩka atĩa mũthee we ndũrĩ na ũndũ ũngĩhota gwĩka tondũ we nĩ ona ndikũĩ ona ndirĩ ndakuona no hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheirwo riboti ĩyo nĩ anake akwa rĩ ndĩroiga nĩ ngũcaria gũkũ na nĩkĩo ndĩ gũkũ nĩgetha thirikari yothe rĩ ĩmenye atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩka maũndũ moru na nĩkĩo ndĩ gũkũ nĩgetha rĩrĩ andũ othe mamenye atĩ Kajiado kwĩna gĩthĩna kĩa mũthemba ũtarĩ mwega kĩa mĩgũnda tondũ ona ti niĩ nyiki nĩ andũ aingĩ mũno maracaya no niĩ nĩ njaithĩtio makĩria niĩ ndagũrĩte mũgũnda wa ĩka 10 na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩrakinyire rĩ mũthuri ũyũ aranjĩrire kũhe nuthu ĩka o hĩndĩ ĩrĩa aramenya wega biũ atĩ sale agreement yakwa ĩronania ĩka 10 na mbeca iria nduĩrĩire nĩcio ndamũrĩhire. Hĩndĩ tũraria ũhoro warĩ wagũrire mũgũnda ũyũ rĩ? Ndagũrire mũgũnda ũcio 1996 January. 1996 January. Na thĩinĩ wa ĩka 10 aragũtinĩria nuthu? Aranjĩrire kũhe nuthu na arera wakiri wake ndetĩkĩra nuthu no survey ũkũrehwo andutĩre nuthu ĩka na niĩ ndaigua ũguo rĩ na ndarĩhire ĩka 10 rĩ niĩ ndĩrakĩmenya nĩ ngũgĩcaria thirikari yothe kũrĩa ĩrĩ thirikari ĩndeithie na ĩteithie andũ akwa ta rĩu ona mũciĩ gwakwa gũtirĩ na thayũ gũtikaraga na thayũ tondũ rĩu nginya ona andũ akwa nĩ makĩrigagwo atĩ nĩ atĩa kũrathiĩ niĩ ngĩikara ndĩna mathĩna nginya mwĩrĩ wakwa wothe ũgĩthũka afya yakwa rĩu yothe nĩ thũku nĩ ũndũ wa kũnyamarĩka mĩaka ĩyo yothe kuma hĩndĩ ĩyo ndũire nyamarĩkĩte tondũ rĩu andũ no maroka nĩ atũrĩire mũrũwe nĩ amũheire nginya taito nĩ atũrĩire mũrũwe ũrĩa ũngĩ nĩ amũheire taito ĩka 1 nĩ anyitire nĩ endeirie andũ angĩ na rĩu andũ aya nĩo mokaga gũthĩnia ona rĩu ndĩmũtware igoti-inĩ nĩ arĩa magũkorete nĩ arĩa mangorete nĩo mandwarĩte igoti-inĩ atĩ nĩ gũ-trespass mũgũnda-inĩ wao na nĩo mangorete na no kuo ndĩona rĩu ngũrie rĩ ũguo already mũgũnda ũyũ nĩ anjĩtie kũwenyũranga mũgũnda ũyũ tayarĩ ona nĩ mwenyũrange gĩcunjĩ kĩmwe kĩna mũrũwe na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ ona mũrũwe na gĩcunjĩ kĩa ĩka 1 kĩu nĩ kwendia endetie biũ na nĩ kwendia endetie biũ. Wanjĩra nĩ wairigĩte mũgũnda ũcio wothe? Rĩu ũguo oka akaingĩrĩra o gate yaku main agathiĩ akaũgaya? Aingĩragĩra o gate-inĩ yakwa akaingĩra na survey agathiĩ akagayania kũu ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ arokĩte aratharũria rũgiri rwakwa rũrĩ ruothe arakua ruothe na hĩndĩ ĩrĩa oririo nĩ atĩ areka rĩ akiuga atĩ endirie mũgũnda no rũgiri nĩ rwake
rugiri agigikua nie ngithie ngicaria o rugiri rungi ngigura ituge ingi na ngigura thigingi ngikira na ituge agikua ndageria kumutwara borithi ri nita gwake ndiramutwara ndageria kuthie igoti-ini nita gwake nitagurite maundu andu othe borithi ciothe cia guku ri nitacigurite ndageria guthie na kuri gutire na njira ona igoti-ini gutire na riu hindi ria ndathinikire muno ri ngithie kwa borithi kwa DCI na thutha wa gwika uchunguzi ri ngirwo o matingihe mugunda riu no thire igoti-ini ndimuthitake na civil na ngithie Machakos tondu hindi yo nikuo kwari na igoti rinene na igoti rikiruta judgment thutha wa gucira miaka mingi muno ri igoti rikiruta judgment rikiuga atiriri anengere mugunda wakwa IKA10 na ndihe ngarama. Ni gwatuirwo uguo na ndina judgment iyo ndinayo. Wina maandiko? Ndina maandiko macio na ndina muhaha. Reke tumone. Nimo maya. Iyo niyo judgment. Niyo judgment ira yarutirwo. Republic of Kenya in the Chief Magistrate Court at Machakos. Civil case number 583 of 2012. Niwe yo. Ri ni ritwa riaku? Edward Peter Njoroge. Ati ino ni the plaintiff claims in order for defendant to honor a sale agreement between them in essence and order for specific performance. He also claims for cost and expenses for the suit. The evidence of the plaintiff's side was that by a sale agreement dated 12 February 1996, the defendant sold at the plaintiff a land parcels at an agreed purchase price of $300,000. That the plaintiff paid shillings by a further agreement dated 14th June 1996. The plaintiff paid the remaining purchase price of shillings Gridate. Balance subsequently. The defendant gave him an authority letter allowing him to settle on the land parcel. Despite numerous reminders, the defendant has since refused and or ignored to transfer the said plot to the niwe wa gwitikiririe na akiandika marwa ati riu nyingire mugunda-ini ni anjitikiria njike uria wothe ingihota gwika na njake. Tondu wamuriha ciringi 200,000. Ndamuriha 200,000 riu akinyandikira marwa wega handu hari na witness akinjira nyingire na ngiingira na ngiaka nyumba yakwa ni nyumba nene muno ya mahiga na no arona gwake no ha witura-ini ngiaka nyumba eno yothe no arona na riu acokete kunjira ati ona ndanjui ona ndoi ndagurire ku na nirona sale agreement ni wewe mwene usainite na acokire kuga ati ona tiwe usainite hau ati akauga tu usainite akoiga tiwe wasainite agreement iyo na ni hari na witness aria mamuonire agisaina ona ndiri na thina na maundu macio mothe ati mwathi igoti-ini Machakos erirwo agucokerie mugunda waku na kurihe ona decree hau ni ukumiona niwe no acha decree hau ni ukumiona iyo ni mutation uria mugunda ucio watarie mbere itanenderio uria ndendeirio na ni ukuona sehemu iria ndendeirio ni ronania wega biu yari 13577 iyo ni sale agreement wina nginya uria mugunda ucio wahanaga mbere uria wahanaga mbere na riu ri na uguo wahanaga mbere githi twae wagi gwitikiririe ukorwo naguo na no hondi o haria nyonirie no hondi na ngigiaka na ngika maundu mothe na thutha wa uhoro aracoka kunjira ati ona ndanjui ona ndoi ndaingirire kuu atia na ndi gwake ino ni yaki iyo ni sale agreement imwe iyo ni iroiga atia ino irario horo wa I have received
sijui 1000 shillings 30,000 ngiri 10. Oh, iyo ni ya surveyor. Ino ni ya surveyor. Riu icio raitire ithabu-inĩ rĩrĩa rĩa 200,000. Aca. Anjĩrire rĩu nĩ kũrĩ na surveyor ũgũka gũkũ akonfamu mũgũnda ũyũ na nĩwe ũkũmũrĩha na ngĩmũrĩha ngiri 10 na nĩ ũkuona nginya nĩ acainĩte. We mwenyewe ni asainite. We mwene ni asainite. Utachukua hizi makaratasi tukinini ino nayo ni sale agreement. Ya kuriha balance ile ya ngiri 30. No mwandikanĩire. No twandikanĩire na nĩ ũrona witness. Unaweza izum mwiroreri witũ ino ni agreement ya kuriha balance ya Edward atigitie ciringi ngiri 30 he ciringi ngiri 170 iria arihire akigura mugunda. Actually ungirora ha kiambiririe niho nguguthomeire ino ni Republic of Kenya. Ma nĩ marũa makuma kwĩ ma nĩ maigoti-inĩ. Nĩ maigoti-inĩ. Ndaheirwo igoti-inĩ. Waheirwo igoti-inĩ. Na nĩ mandĩke nĩ arĩhĩte ciringi ngiri 170. Na ingĩ 30. Agĩcoka akĩrĩha balance ya ngiri 30. Ngĩongerera ngiri 10 cia surveyor. Na akĩongerera ngiri 10 cia surveyor. Na nĩ ũraigua igoti nĩ rĩatuire itua Edward Peter Njoroge acokerio mugunda wake na arĩhwo ngarama. Na nĩ kũremete. Nĩ kwaremire ũguo tondu ona ndageria kumutwarira agreement report yo ya kuma igoti-inĩ, document yo ya kuma igoti-inĩ ri nĩ aregire. Wakiri ũrĩa ndarĩ nake hĩndĩ ĩyo wetagwo wakiri ũrĩa ndarĩ nake hĩndĩ ĩyo agĩtũma mũndũ wake na nĩ niĩ ndamũtwarire nginya gwake akĩmũnengera document ĩyo, no nĩ aregire ku implement document ĩyo ya igoti-inĩ. Na rĩu rĩ niĩ nĩ ndigĩtwo na njĩra ĩnakuo, na nĩkĩo ndĩrakaĩra thirikari itũ atĩrĩrĩ makĩndeithie tondũ rĩu nĩ ngũrire rĩ niĩ ngũtũra na mathĩna, ciana ciakwa igĩe na mathĩna, rĩu niĩ ngakiumĩrĩra kũ? Yarĩ ndagĩka ya mũico aragũikia kanuthu-inĩ. Rĩu nĩguo aranjĩrire atĩ no aheire nuthu ĩka na njeherie macira macio marĩ igoti-inĩ anengere nuthu ĩka. Ndĩrakĩũria rĩu nuthu ĩka ndakĩnengerwo na niĩ ndagũrĩte ĩka 10. Ona nĩ kuonania mũthuri ona tha ndarĩ. Ona arakũhe nĩkĩ na ndũrakĩenda kũheo? Na ndirĩ wao, na ndirĩ wa mbarĩ ciao rĩ arakĩhera kĩ? Na rĩu rĩ gũtirĩ kũndũ ũtathiĩte? Niĩ gũtirĩ kũndũ itathiĩte. Nĩthiĩte kũu Kajiado, nĩthiĩte haha Kiambu Road kwa Masingira gwa CID na makamũkĩra kesi ĩyo, no thutha wa ũhoro makanjĩra thiĩ civil suit case, thiĩ igoti-inĩ nĩrĩo rĩkũruta wĩra ũcio. No rĩu igoti-inĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ rĩa Kajiado rĩ tũtũrĩte kũu mĩaka, ndũrĩte kũu mĩaka. Kajiado nĩ ta gwake tiguo, tondũ ona makarani marĩa mararuta maratathi macio rĩ mona rĩtwa rĩrĩ atĩ nĩ rĩau rĩ makarega magacithania maratathi macio tiguo. Rĩu igoti rĩu rĩ nĩ tarĩ gwake mũciĩ. Wathiĩ kwa borithi ciothe iria ikũu rĩ, wathiĩ Kitengera, wathiĩ kũ nĩ ta borithi ciake. Ona ndageria gũthitaka atĩa kana atĩa niĩ gũtirĩ mũndũ ũranũmbũia ona ũmwe. Rĩu tiga ngĩrũmbũirio nĩ Ngai na thirikari rĩ nĩkĩo rĩu ndĩrakaĩra thirikari ĩingĩrĩre ndeto ici, tondũ biũ nĩ aronania mbeca nĩ amũkĩrire rĩ, na rĩu nĩ ũtunyani mũtheri arenda kũndunya rĩ, rĩu niĩ ndĩkĩrĩ wau. Kĩrĩa maya nĩ mawakiri waku? Marĩa makuonania ũrĩa atwarire, ũrĩa anengeranire document icio itwarwo gwake. Okay. Ngwenda wone degree hau. Thiĩ na mbere tu nĩ gũkora degree harĩa ĩrĩ. Ĩyo nĩyo degree. Ĩno rĩu? Nĩyo degree ya igoti-inĩ. Ĩno nĩ ya kuga atigane na mũgũnda waku, anengere title yaguo na kũhe hathara. Na ndĩhe hathara.
ino Bwana Edward thutha wa cira gucirwo igoti-inĩ Republic of Kenya in the Chief Magistrate Court at Machakos, civil case number 583 of 2012 ati mandikitwo acokerio mugunda wake na arihwo hathara na anengerwo mugunda wina taito mugunda eka 10 mugunda eka 10 mugunda ndinaguo no riu kindu kiria ndirenda ri ni taito tondu ona arikitie kuheana uguo ri no nie ndina control ground-ini nĩ njirigĩte mũgũnda ũcio wothe eka 10 na niĩ ndĩ na kĩnyũmba kĩnene mũno kũu thĩinĩ na gwake no hau njirani rĩu ko nĩ kaũndũ ndekaga nyũmba ya mahiga ndũngĩaka ũtukũ na ĩrĩke ona tiga nyũmba ya mahiga ũtukũ na ndũrĩke mĩaka ĩyo yothe rĩ na no aranyona hau kwanja ona arĩ mũrata wakwa mũno hĩndĩ arĩ mũrwaru mũno niĩ ndamũtungatagĩra na rĩu wacokire gũka kĩũndũ hĩndĩ ĩrĩa onire thogora ũrĩa nyendagĩria warĩ mũnini mũno no nĩguo wa hĩndĩ ĩyo no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ mũgũnda ũrĩa wendagio tũthendi tũnini rĩ rĩu ũmũthĩ ũrendio mbeca nyingĩ mũno na tũrarĩ na kesi ta ĩyo haha ya mũtumia o wa mĩena ĩyo o rĩrĩa ũgwĩtire Rangau ugwetire Rangau nĩ twarĩ na kesi ta ĩyo ya mũtumia na no nyambe njokerie thirikari itũ ngatho mũno na mũthamaki wa bũrũri na mũnini wa bũrũri tondũ mũtumia ũcio nĩ aracugurikĩrwo ũcio nake nĩ kũheo ahetwo handũ aheo handũ rĩ ũrĩa wamũhete rĩ akonanga nĩ kugĩire rĩu hena mbei njega akona wega amũcokere rĩu rĩ Bwana Edward nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩte ũguo no ngũria atĩrĩrĩ wĩna ciana cigana we ndina anake erĩ agima piũ mekwao na ndina airĩtu ana o agima piũ niĩ gwakwa gũtirĩ mwana andũ akwa othe nĩ agima na rĩu ndiranyamarĩka ũguo nĩ ũndũ wao rĩu ngũnyamarĩka nao ndĩmatigie oro makĩnyamarĩka ũguo ona anake akwa nĩ maremirwo nĩ kũndũ kũu na makĩnjeherera rĩu niĩ ndũraga ũguo rĩu ta mũndũ ũnyamarĩkĩte mamu wa weho nyina wa weho nyina wa weho niwe tũthĩnĩkaga nake rĩu ũcio harĩu tũthĩnĩkaga nake ona akorwo nake no athiaga ũguo akanogio nĩ thĩna ũyũ tondũ andũ aya ona itarĩ kuo no maroka kũmwĩra atĩ nĩ trespass tũrĩ na nĩ tũkũingatwo kũu tũkareherwo borithi cioka cia Kitengera rĩ ciarũthĩrĩria na ciarora maratathi marĩa ndĩ namo rĩ makamwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirutaga wĩra ta ũyũ tondũ ona ithuĩ no tũthitangwo thigari ikarega kũnjeheria ikehera tondũ mũkĩrĩ na kĩrĩa na nĩ cira wĩ igoti-inĩ ona rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩrona cira igoti-inĩ ciana ici ciake indwarĩte kuo atĩ njeherere mũgũnda wao ũrĩa mahetwo nĩ ithe na rĩu maheirwo ũngĩrora ndĩti ĩrĩa mahetwo rĩ na ndĩti ĩrĩa ndagũrire rĩ niĩ ndagũrire 1996 nao maraheirwo oro rĩu mũthenya ũngĩ ũguo nĩo mokĩte gwakwa nĩo mokĩte ona ningĩ mathitaka trespass no rĩu rĩ nĩo marageria ũrĩa megwĩka manyingate kũu kana mangerengerwo ĩrĩ kũnjehere kũu no rĩu nĩ wega tondũ ndĩramenyire atĩ nĩ kũrĩ na thirikari ĩrĩa tũracagũrire na nĩ ngwenda thirikari ĩno tondũ nĩ itũ rĩ thirikari ĩno nĩ ya mũndũ ũtarĩ na kĩndũ ta niĩ ngũhoya atĩrĩrĩ o harĩa hothe president witũ arĩ rĩ mena mũnini wake rĩ nĩ maingĩrĩre ndeto ici mandeithie nĩgetha kũ-implement order ĩrĩa yarutirwo kuma Machakos na jaji akiuga atĩrĩrĩ ũcokerio mũgũnda wakwa njokerio nengerwo mũgũnda wakwa na nengerwo taito norĩgwo hathara na ndĩhwo ngarama na nĩ weno na nĩyo ndũraga nayo nĩkĩ gĩkĩ ũnyitĩte na moko nĩ karatathi kangĩ no kobi ĩmwe ya icio nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njarie hanini
mwiroreri witũ ndakwĩrire ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩkorwo naguo ũngĩtũma ũke twarie haha kuja. Imagine mũthuri ta ũyũ agĩtunywo mũgũnda wa ĩka 10 na nĩ arĩhĩte 200,000 na 10 cia surveyor. Mũthuri ũcio ũragũtunya na mĩaka ta igana? Nĩ kuma 80 ũguo. Ũguo no mũthuri ũra-understand mathĩna maku. Nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ waganu tweigĩrĩire. Nĩ waganu, ũcio nĩ waganu. Na tamaa ya mbeca. Ũhoro wa kũnengera ũyũ akamwenderia, ningĩ agacoka akona tamaa ĩno agaĩre mũrũwe na endie nĩgetha endie mbeca nyingĩ. Ĩno nĩ tamaa. Nĩ mũthuri mwaganu. Ũcio nĩ mũthuri mwaganu. Tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ. Arenda ũkue na ihenya. Arenda ngue na ihenya ndĩmweherere. Harĩ ũndũ ingĩenda kwaria na njĩra ya gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa mũthamaki witũ wa bũrũri na mũnini wake. Mũracagũrirwo nĩ Ngai ũramũcagũrire nĩ ũndũ wa mathĩna ta maya. Ũyũ nĩ baba. Twĩna mũtumia ũngĩ haha mũkũrũ o wana hau nake ageretwo ngero o ĩyo akĩkũrũma biũ. Mũthuri ũyũ umĩte kũu guothe mairo icio ciothe oke haha arie ũguo ma. Na angĩkorwo mũthuri ũyũ araria ma na ndirona mũthuri ũyũ tangiumana na kũu oke haha ahenanie mabiũ ma thirikari itũ ĩrĩa ĩracagũrirwo nĩ Ngai tũhũthĩrĩtwo ithuĩ na kura citũ. Ma nĩtũtetereire kĩhoto gĩa athuri aya na atumia aya akũrũ. Nĩ maratunywo mĩgũnda yao meroreire na matirĩ na hinya. Tondũ arĩa maramatunya mena hinya mũno nginya wa mbia. Na nĩkĩo rĩu mũthuri ta ũyũ ndarĩ handũ ataingĩrĩte. No kũrĩa araingĩra guothe gũkaringa ihiga. Igoti rĩtuĩte cira acokerio mũgũnda wake, aneo mũgũnda wake wĩna taitũ na arĩhwo ngarama. No nĩ kwaremire tondũ mũmũtunyi ena hinya makĩria gũkĩra mũthuri ũyũ. Harĩa ingĩenda ku address mũthuri ũcio ũreka ciĩko icio. Ndũreka wega mũthuri. We wĩ baba, angĩkorwo wĩna mĩaka ĩyo, ndũreka wega. Nĩ ũrehia na mbeũ ĩyo ũrahanda ciana ciaku. Ũgathiĩ ũkamatũrĩra mũgũnda wa mũthuri ta ũyũ maikarage. Nĩ kĩrumi maragaya. Na no mage gũtũra mũno na tiniĩ njũraganaga. Niĩ no kuga ndĩrauga. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmonia na kũmetigĩrithia indo ciene. Tondũ icio nĩ indo ciene. Rĩu rĩ, brother Edward, thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ njega. Na nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũgwĩka ũhoro ũyũ ũthiĩ mũno. So long as kana angĩkorwo biũ ũguo ũrauga nĩguo no nginya ũhoro ũyũ ũthiĩ mũno. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtunywo mũgũnda waku. Gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai oke atunyanaga ũrĩa areciria atĩ tondũ yarĩ na mĩgũnda ta ĩyo. Nĩ tũgũkĩonania kũrĩ andũ angĩ aragĩtunyana kũu. Nĩ andũ aingĩ mũno arĩa marĩ na kĩrĩro. Kwanja itũra rĩu ndĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa mageretwo ngero o tena ongeretwo na makĩria moguo. Ũndũ ũrĩa mũno ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndeto icio ciothe ndĩraria haha nĩ ndeto cia ma na niĩ ndĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Niĩ ndĩratũraga ũtungata-inĩ na kanitha wa PCA nĩ kũritaya ndĩraritaire. Na rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ orona kĩmwe ndĩnakĩo, no Ngai ũrĩa ndũrĩte ndungatagĩra rĩ ona ũmũthĩ rĩ Ngai ũcio arĩ oro muoyo. Niĩ ũira ũrĩa ndararuta haha ũmũthĩ ũrĩa ndoiga nĩ wa ma biũ, na mũndũ ũrĩa angĩenda kũũchallenge rĩ nĩ oke one document iria ndĩ nacio. Na nĩ kũrĩ na witness aingĩ onakorwo amwe nĩ makuĩte makehera rĩ amwe marĩ oro kuo. Niĩ ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma nyume oro kũrĩa ndoimire Gĩthũngũri njuke arabu njuke njarĩrĩirie atĩ nĩ kũngũthiĩ ti kaba ingĩ akĩambire mĩaka
gĩake ti kabaingi agĩtunyanire handũ hangĩ. Niĩ ndirĩ mũtunyani, njĩtĩtwo marĩtwa maingĩ, ngetwo mũtunyani, ngetwo mũici, na no kũrindĩrĩra tondũ we nĩ Adunyite. Niĩ ngũhoya thirikari itũ atĩrĩrĩ, biũ nĩ ĩnjiguĩre tha na iguĩre bamĩrĩ yakwa tha, nĩgetha rĩrĩ handũ ha ĩka 10 aroiga atĩ rĩu we no aheire nuthu ĩka arakĩhe na niĩ ndirĩ wao, ona ndirĩ wa mbarĩ ciao, arakĩhera kĩ? Ũguo nĩ kuonania atĩ onake we mwene ena ũira, nĩ aramenya atĩ handũ haha nĩ endirie, ona ciana ciake nĩ ciũĩ, tondũ ona ciana ciake imwe rĩ nĩcio cianjirigagĩra rũgiri rũu, nĩcio cianjirigagĩra rũgiri rũrĩa njĩkĩrĩte kũu, nĩ ciana ciake imwe cianjirigagĩra, na no ciugaga atĩrĩrĩ, kaĩ baba atamenyaga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ endirie tondũ atũra thĩnagia Njoroge. Na arakũhe atĩa nena ngiri ciaku 200 angiuga nĩ egũkũhe na ithe ndĩrona mũndũ ũcio nĩ mũndũ confused. Ena ngiri ciaku 200 tondũ nĩ akwendeirie mũgũnda, rĩu akũhe nuthu ĩyo arenda gũthondeka, rĩu gũtirĩ ngiri 200 warutire, na kwĩna nginya mandĩko, na kwĩna mandĩko, na mandĩko maya makĩria moguo rĩ tũgathiĩ nginya igoti-inĩ, na igoti rĩkahĩtũkia. Igoti rĩrĩ ti rĩa mũndũ, ti rĩa mũndũ, nĩ rĩa thirikari, na nĩ igoti rĩahĩtũkirie atĩrĩrĩ, nengerwo taito ya ĩka 10 na ndĩhwo ngarama ĩrĩa athiĩte, no rĩu kũ-implement wĩra ũyũ wothe rĩ nĩ aregire, na handũ hoguo rĩ nĩ gũthiĩ agĩtinagia mũgũnda ũcio, agatinia gĩcunjĩ gĩkĩ akenderia ũyũ, akanengera mũrũwe, hena ariũ ake erĩ anengerete mũgũnda ũcio, na rĩu nĩo mandwarĩte igoti-inĩ, na rĩu ndĩ igoti-inĩ Kajiado nĩ ũndũ wa gũtwarwo nĩ anake aya ake. Nĩ ũthiaga na documents ici? Nĩ thiaga nacio, no rĩu igoti rĩrĩ nĩ corrupt, magoti maya nĩ corrupt, wathiĩ kwa borithi nĩ corrupt. Kajiado guothe kwĩna mathĩna maya ma andũ arĩa marĩ na hinya wa kũhinyĩrĩria andũ arĩa matarĩ na hinya. Rĩu niĩ ndathiĩ nginya kũrĩ wakiri rĩ, niĩ ngoretwo na mawakiri maingĩ mũno, ndathiĩ kũrĩ ũyũ rĩ aranjĩra ndĩmũnengere mbeca cigana, ta rĩu ũrĩa tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ rĩ aranjĩtirie 30,000, niĩ 30,000 ndingĩronire. Rĩu ningĩ ndĩrathiĩ kũndũ kũngĩ, no ona kũrĩa ndathiĩ, ona wakiri ũrĩa ningĩ ndathiĩ gũkora rĩ, nake no aroka gũkorwo agekĩrwo mũhuko nĩ mũndũ ũyũ, nĩ mũndũ wĩna maũndũ matarĩ mega, na ti niĩ nyiki anyamarĩtie. Ũngĩthiĩ niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũngĩthiĩ itũra rĩu rĩa Rangau tiguo kana Rang'ata Rongai, nĩ mũgũkora andũ arĩa mena kĩrĩro, ti niĩ nyiki ndĩ haha, nĩ andũ aingĩ mũno arĩa matunyĩtwo indo ciao, na nĩ marĩhire. Ta rĩu ndĩramenya ũmwe watunyirwo na rĩu ndarĩ muoyo, nĩ akuĩte. Rĩu agũthĩni ũguo wothe rĩ, nĩgetha mũthenya ũyũ ũngĩ athũkie mũciĩ wakwa, athũkie andũ akwa. Rĩu niĩ ngũhoya atĩrĩrĩ, thirikari itũ tafadhali mũke mũrũgame naniĩ, na nĩgetha kĩrĩa ndarĩhire rĩ, tondũ ndarĩhire mũgũnda wa ĩka 10 rĩ, njokerio nengerwo kĩrĩa ndagũrire, nĩkĩ ndakĩgũraga, na agreement ciakwa ciothe ironania atĩ ndagũrire mũgũnda ũyũ 1996 tiguo, ĩka 10, na nĩ harĩ na witness. Arĩa meho arĩa matakuĩte rĩ mararuta ũira, ona igoti-inĩ nĩ tũthiaga nao na makaruta ũira, no rĩu ũira ũyũ ũrathikĩrĩrio nũ? Na igoti rĩrĩ nĩ ta rĩarĩhirwo, nĩ ta rĩagũrirwo nĩ mũndũ ũyũ tondũ ena mbeca nyingĩ mũno. Ngũria atĩrĩrĩ Ndirahoya, haha arauga nuthu yaku rĩ, nĩho nyũmba yaku ĩrĩ? Nĩho nyũmba ĩrĩ. Harĩa nyũmba ĩrĩ rĩ, nĩho aroiga atĩ nĩ ekũndutĩra ĩka 1, nyũmba yakwa ndĩkahutio ikare oro atĩa o ũguo. No rĩu harĩ ĩka 10 rĩ, nengeretwo nuthu ĩka rĩ, ithe ndũkuona no ũndũ ũmwe na gũtunywo guothe. Tondũ na compound yakwa rĩ ĩrĩa njakĩte nyũmba rĩ, ona ti nuthu ĩka. Koguo na angĩndutĩra nuthu ĩka rĩ, kũrĩa kũndũ gũkũrengarengwo, kũrĩa compound kũrĩa ngũrĩtie rĩ, angĩndutĩra nuthu ĩka rĩ, kũndũ kũmwe no gũkũrengarengwo, koguo mũciĩ wakwa gũikara ũrĩ nuthu. Niĩ ngũhoya thirikari itũ atĩrĩrĩ,
irugame na niĩ uria turarugamire na thirikari na turoiga ĩno nĩwe gwathana rĩ na nĩguo ĩratũ promise ire atĩ thirikari ĩno nĩ ya mũndũ mũnini, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ atige kũhinyĩrĩrio nĩ arĩa marĩ na kĩndũ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Rĩu rĩ inyuĩ mũrenderio mĩgũnda ya gũtunyanwo. Angorwo nĩ wendeirio mũgũnda wa mũthuri ũyũ, ehera hau tondũ mũthuri ũyũ ũtunyĩtwo we ũkenderio. Na ngorwo nĩ ũkwenderio mũgũnda ũcio wa mũthuri ũyũ, ndũkaũgũre tondũ nĩ gũtunywo aratunywo mũgũnda nĩgetha wenderio. Inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia mũthuri ũyũ mũtunyani, mwĩmenyererei mũno, hihi mũgacaria ũtonga wanyu. Na mũmenyerere mũno mũtikae gũkarĩkia ũrĩa gũtagĩrĩire. 1996 200,000 wacicokanĩrĩirie ũguo? Ndaicokanĩrĩirie ũguo, nginya ngendia tũnyamũ tũmwe twakwa nĩgetha hingie mbeca icio tondũ ndiakĩrĩ nacio. Rĩu nĩ kwendia kaploti kamwe ke hau, ngendia kamũgũnda karĩa ndatigĩirwo nĩ baba nuthu ĩka na gũkũ Gĩthũngũri, ngĩonganĩrĩria ciothe igĩtuĩka ngiri icio nĩgetha ũgũre mũgũnda mũnene, nĩgetha ngũre kũrĩa mũgũnda mũnene. Na rĩu mũgũnda ũyũ nĩ ũndehereire maithori maingĩ mũno, nginya afya ya mwĩrĩ wakwa nĩ thũkire. Rĩu thiaga ngĩthuaga tarĩ na tikũgũthwo ndagũthirwo nĩ ngari kana kĩ, no thiaga mwĩrĩ wakwa, afya yakwa yothe nĩ yathũkire. Ngathiĩ thibitarĩ, ngathiĩ kũngeka atĩa, na no ũhoro wa kũnyamario nĩ mũndũ wĩna indo nyingĩ mũno, na ciana ciake no gũtherema iratherema. Umaga igoti-inĩ ũgathiĩ thibitarĩ? Umaga igoti-inĩ, ngathiĩ igoti-inĩ. Nĩngwenda kwarĩria utumishi kwa wote. Mama nĩtũtigaire gũcaidi na mwena ũmwe, nĩtũtigaire gũcaidi na mwena ũrĩa wĩna mbia nĩgetha tũhinyĩrĩrie mwena ũrĩa ũtarĩ. Maũndũ maya nĩmekũrehe thĩna thutha-inĩ. Ĩno thirikari nĩ ĩkũruta wĩra, tondũ wĩra wa mawona kwamenyeka biũ, tondũ tũkũ make sure angĩkorwo mama mũthuri ũyũ nĩendeirio mũgũnda ũyũ ĩka 10 na gũkĩandĩkanĩrwo na maandĩko nĩmo maya, na nginya nĩ cira mũcire na itua rĩgatuo nĩ igoti, acokerio mũgũnda wake na taitũ na arĩhwo ngarama, we nawe ũcoke wĩtio mũjuaji atĩ kana ta ũrĩa wĩna mbeca mũno. Hakuna mahali utaenda na hakuna kitu yenye utafanya. Ndagĩka ya mũico inyuĩ nĩnyuĩ mũkũrigia na thĩna tondũ mũgũnda wa mũthuri ũyũ mũtigũthiĩ naguo. Tũkũgeria ũrĩa wothe tũkũhota. Thengio. Ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha mũthee. No korwo kwĩ mũndũ ũngĩkuona ekũnene, no korwo kwĩ wakiri ũngĩkuona ũrĩa ũngĩenda kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio na kĩhoto kĩu nĩ ũndũ wa tha cia ithe wa mũndũ. Nĩguo. Acio onao no twende mone mamenye nĩ ũkĩte gũkũ. Namba yaku ya thimũ nĩ cigana? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 629 440. 0722 629 440. Niĩ gũkũ nĩ niĩ ndĩrehete tondũ wa kũigua maũndũ ũrĩa marathiĩ, na ngona gũkũ rĩ, gũkũ nĩ kũndũ kwega tondũ andũ nĩ marathikĩrĩria na ndĩrona gũkũ ta kũrĩ na njĩra, tondũ na riboti yakwa nĩ gũkinyĩrĩra thirikari yothe na nĩ gũkinyĩrĩra ona andũ arĩa marĩ na tha nyingĩ mũno. Niĩ ndũrĩte kanitha-inĩ ndungatagĩra andũ, na rĩu tondũ nĩ thirire hinya rĩ, rĩu handũ handĩ kanyamũ karĩa ndagũrire tene rĩ, rĩu nĩ gũthĩnio nĩ mũndũ ũrĩ na tamaa ya mbeca, tondũ endia ĩka ĩmwe tu aragĩa na mbeca nyingĩ mũno, na icio ciothe akona atĩ rĩu nĩ cia gũtwara magoti-inĩ, gũtwarĩra borithi, gũtwarĩra andũ nĩgetha mahangaice. Niĩ ndahoya kũiguĩrwo tha. Mũgũnda ĩka ĩmwe thaa icio ũrauma atĩa kũu? 6 milioni ĩka ĩmwe. Milioni ĩmwe ĩrenda rĩu 6 milioni ĩka ĩmwe, na niĩ nĩwaigua ndagũraga 20,000 ĩka ĩmwe.
na niguo warĩ thogora ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo, niguo warĩ mirioni 3 cia hĩndĩ ĩyo, nĩcio ciarĩ mirioni 6 cia hĩndĩ ĩyo, tondũ ona amwe rĩ makĩgũraga 10,000. Gũthiaga ũguo. No niĩ tondũ ndarĩ mũgeni rĩ, ndoka rĩrĩa nderirwo 20,000 rĩ, ngĩcoka na ihenya ngĩthiĩ ngĩendia tũnyamũ twakwa tuothe nĩgetha hote kũrĩha ngiri icio 170. Na rĩu ĩka icio rĩ, rĩu nĩ aratara hĩndĩ ũmũthĩ Adunya rĩ ekwendia mbeca ici. Rĩu ona kũrĩ endetie to nĩ endetie rĩ, nĩ endetie ĩka ng'ima akenderia mũndũ, ndamwendeirie mbeca ta icio, amwendeirie mbeca nyingĩ mũno, na arĩa mendeirio rĩ onao nĩ maramenya ũhoro wa mabiũ, tondũ nĩ mũthuri wĩna wara mũingĩ mũno, wenji no kuri, tondũ arĩa mendeirio kũu rĩ matiarehagwo mũgũnda-inĩ kũu tondũ nĩ kuo ndĩ, monagio kawanja kangĩ ke hau njirani yangu. Rĩu kũu nĩkuo marerwo atĩ mũgũnda nĩ ndĩramwenderia, no taito yathiĩ kũrutwo rĩ yarutirwo gwakwa. Yarutirwo gwakwa. Nĩ mũndũ wĩna wara. Nĩ mũndũ wĩna wara mũingĩ. Ũguo naya no gũkungĩrio. Ona nĩ gũkungĩrio makungĩirio, onao matiamenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Na rĩu tondũ wa gũkungĩrio kũu rĩ, nĩ wamenya ona wakiri nĩ kũigĩrwo maigĩirwo, no ũyũ mũthuri ũyũ nĩwe maigĩire wakiri nĩgetha matikae kũmũthitanga. Rĩu wakiri ũrĩa ũndeng'eragia rĩ, wanake aya rĩ ararĩhwo nĩ mũnyenderia. Nĩwe ũmarĩhaga. Nĩwe ũmũrĩhaga. Nĩ handũ harĩ na ungumania mũru, na nĩ ungumania ũthiũrũrũkĩte mĩaka 20 mĩingĩ mũno. Ndĩrĩ oro hau ngakĩũria atĩrĩrĩ, korwo hatiarĩ ũhoro wa ma rĩ, ingĩthiĩ kwa mũndũ atĩa njake kanyũmba hau ona atanagĩra borithi rĩ, githĩ tiwe ũngĩtuĩka borithi ya mbere ya kũndutũrũra hau. Nyũmba ya ihiga. Rĩu nyũmba ya ihiga rĩ, rori ya mbere gĩgoka ĩite mahiga rĩ, ĩite mũthanga rĩ, kaĩ we arĩ kũ? Ona ũgĩkairiga mũgũnda ũyũ wothe ĩka 10. Ngĩkairiga mũgũnda ũyũ wothe ĩka 10 na nĩguo na ciana ciake imwe nicio cia gũteithagia, nicio ndaheaga wĩra ngacirĩha nĩgetha cinjĩkĩrĩre rũgiri rũu. Ona maandĩko maya makĩandĩkagwo make. Maandĩko maya mandĩkagwo make. Itua rĩrĩ rĩagĩtuirwo rĩake nĩ igoti. Ona korwo na mahĩtia rĩ, igoti rĩrĩa thirikari rĩ no rĩkorwo rĩ na mahĩtia. Rĩtingĩkorwo rĩ na mahĩtia. Ũgacirwo makona ũira ũyũ, andũ akwa magathiĩ makaruta ũira igoti-inĩ, tũkerwo tũthiĩ igoti rĩkahorania maũira macio mothe. Thutha wa maũndũ mothe rĩkĩruta ũira warĩo na rĩkĩandĩka judgment, full judgment, rĩkiuga atĩ nengerwo taito na ndĩhwo ngarama. Githĩ gũtirĩ kĩndũ monete? Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na no ngũcokera oro rĩngĩ, angorwo wĩna kesi ta ĩno kuja huku so long as ũraria ma. Tondũ athuri aya matigũtunywo mĩgũnda twĩroreire, na nĩkĩo mĩtambo ta ĩno ĩkuo, nĩkĩo channels ta ici ciĩkuo. Matigũtunywo mĩgũnda rĩngĩ. Maũndũ mangĩ nĩ marĩ ruo mũno. Mũthuri ta ũyũ acokanĩrĩrie ciringi 200,000 endio tũindo twake tũrĩa arĩ natuo, akĩendia nginya igai rĩrĩa ahetwo nĩ baba wao nĩgetha agũre handũ hangĩ hanene, na akĩgũra mũgũnda ĩka 10. Na maandĩko nĩmo maya matĩ nĩenderio mũgũnda ĩka 10 na mwene akamuauthorize rĩu mũgũnda nĩ wake. Na rĩrĩa anjirie ungumania gũcirĩtwo nginya igoti-inĩ rĩa Machakos, na igoti rĩgatua cira atĩ mũthuri acokerio mũgũnda wake na taito, mũgũnda wa ĩka 10 na arĩhwo hathara. Ndũgũtunya andũ ndũkũmatunya rĩngĩ. Na acio othe mũramenya atĩ nĩ matunyĩtwo mĩgũnda yao nĩ mũtunyani ũyũ. Ũkai inyuothe haha tũikare haha tũrĩ ithuothe, tondũ tũrĩ aingĩ kĩrĩro gitũ nĩ gĩkũiguĩka. Na mũndũ oke na documents ciake ciothe. Kũndũ kũu no nginya gũtuĩrio mũno ũkorwo ũcio ũrathiĩ na mbere, nginya kũu magoti-inĩ mau, nginya kũu borithi-inĩ icio, nginya ungumania ũcio wothe ũrathiĩ na mbere, tondũ mũthamaki witũ wa bũrũri na mũnini wake nĩ merutĩire gũteithia andũ arĩa matarĩ na hinya.
ni ingiuga Kajiado yothe ri Kajiado yothe ina thina wa migunda tondu wathie na kuu niraigua kiriro no riu nie giakwa nikio ndambirira kiriro giakwa ri Ngai witu ni aigua ri matuine niguo na tondu ni oi biu uira wakwa ni wa mari Ngai witu ni aigua ri matuine kindu kiria ndagurire ni njike atia ucokerio njokerio kio ndandu akwa mahorere amen ni ugucokerio muthe ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tondu wa thirikari iria ikuo tondu we ni indo ciaku urarwirira guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ungikorwo wi hau na no uhote kuhurira Mr Edward thimu na no ukorwo uhigiriire horo wa migunda ni undu wa uguo Mr Edward araria no ukorwo hau wi wakiri no ukorwo no uhote kumuteithia acokerio mugunda wake gutiramakania aratunywo nu gutiramakania niki kiheanagwo gutiramakania niki kiheanitwo gutiramakania ni tools iriko cirahuthirwo nigetha Mr Edward atunywo kana nigetha andu acio matunyitwo na Edward matunywo so long as no uhote guteithia Mr Edward namba yake ya thimu ni twamiheana ndukariganwo ni kuhurira thimu mitambo-ini no ya nikio kiigaga namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023684 Ngai aro murathima na Ngai aro mwika maundu mega asanteni sana.